rwa cio tongoria no discussion yo turai na thini wa gikiro kia degree na uhoro wa degree rucio ni tureherire no riu thaici andu amwe monanie ga certificate ko mena ko ga KCSE na riu ko ndukiri nayo ningi ni gwithuka makiri KCSE Kĩu hau tũcokete njuga ona gĩthomo ona nĩma nĩ gĩa bata nĩma mũno makĩria tondũ ona gĩthiĩ tuge hihi nĩ wathiĩ nja gũkĩrepresent kana nĩ county yaku kana ona nĩ constituency ri ũkũhota te gũkĩaranĩria ona andũ arĩa mangĩũka kũigithia ĩrĩa tũgĩtaga foreign investors agĩkorwo hihi county nĩ irakĩgucĩrĩria county hihi ĩkĩrĩ na maũndũ mega ko nĩ iragucĩrĩria investors kana aigithia kuma na nja rĩ mũgũtabania irĩkũ hihi nĩ oneo kandarathi ũrĩethaga andũ a gũthomera kana gũrĩthiaga atĩa Atiriri nduigua kuri maumaga guku mathie benchmarking mathie akunywa kahua magioka guku gutire report gutire bari kuona manyumba yako yako matauni mana ku koguo rimwe nigiteru ngirora kire getumire mau athie githaka niguo endaga kuheria muthungu guku nigetha tugie na wiyathi na riu ungirora emu ire yari na mutongoria wa mbere wa bururi yari undu wa mbere wari kuingata urimu urimu ni kwenikarijia andu mathie mathukuru na niturona thirikari irari hanginya mathomo nigetha mwana wothe atigirirwo ni athoma uguo ni kuga no nginya andu metikire gwitikira ati githomo ni kiega ti kuga aria matari nakio ti andu tari angi no ni kuga ni tukurie githomo na tukihimbi niguo na tugukorwo tugikiotera mututirithie wega gikiona gacao buthia rekitie wikinya na Kelvin Daniel Migongo ni marikitie wikinya nigetha tukorwo tugithie o wega ni thini wa Kameme TV jitikiria ni jikiria hanini nyambe thigira ditugicokire tukona Bishop Jane Kingori tukorwo tukiaria mere matatu na shikihanda ithatu na ndagika iguru ni tugukorwo tugikiruga tukiri na murugi kuria mwana kuma kuria mwana wa State Mark Alice Mushiri ikara thini wa mutambo ni ukumenya umuthi kiria turakuhaririria no kwa ihinda riri jitikiria negererie kihumo mwaro athie na mbere na gututirithia ndukai kunyegenyura mutambo Oyas gatho cia mwanya thengi muno makiria kunyitio geni rorengira ni thatu ko gikiara ni ngwiraga tigo tuacira no ni kwendana na twahutia rimwe waigwa ni twahutia muno undu koe mahiga ngwiraga mbara ti ucuru ndi tuteithia bata ni tuikare thi twaranirie na wendo ni tondu tugaga gutema na miario ti gutema na ruyo na kuga ni noru ti kuge thinjwo rimwe ne mundu twaragia ringi ni tondu wa maundu make uteti ukaigwa mundu ni arakara kaigwa mundu ni akanwo ni ngoro no akanwo ni ngoro ni tondu wake ni undu wa muteti turari na governor wa iguru araturite aturite andu aingi muno ngoro kiria kiratumaga maturie ngoro niki ni kuhura munini wa mutongoria wa riu ni kwari ara nginya arathinjirwo ni wendo na thinjirwo no we ni maraiguanire koguo ri tiga gutinda ukihura mundu ni tondu wa muteti korwo ni urahuranira gitiri ni sawa no ukorwo kiri na maruru macio no riu ri ni tukwaria karibuni sana asante sana abere munyiti ogeni na nigetha tukorwo tugigiteretanga muthenya wa muthi tukihutia megie uteti muthe ndona ndina mbeu njithi thiini wa studio koguo tukorwo tukiaria maundu matiganite megie Oscar Sudi megie thama ya uteti maundu macio mothe na megie matanya manyu mukienda kuhuranira iturwa itiganite na mbere ya ngiaritie muno ni tondu no tugukiaria no ego gitwire Murang'a watiga kuhana ate Murang'a njuge ni thayo muingi na wa mbere ujitikirie njokie ngatho kuri mwiroreri njokie ngatho kuri aikari a kuria gwitu Murang'a na kuu ndatiga kwina thayo muingi na njuge ona Kameme TV ni muraruta wira mwega tondu ni muraheana kamweke ka andu mahote kugweta maundu maria mareciria mangiteithia bururi witu ona andu aitu njuge kwa maritwa nyitagwo Gacau wa Buthia kuma kuria Murang'a Mathioya constituency itura ritagwo Kagio-ini Kiria-ini na Gacau wa Buthia ni mwanake wendete bururi wake ni mwanake ureciria wega uhoro wa bururi wake na nikio ndi haha niguo tuhote kunyitanira na andu aitu anake itu aria mekuria gwitu matura-ini atumia itu na aciari itu na aria maitu aria mekuria Murang'a Mathioya na athuri aria manyitireire bururi wa Kenya na matura maitu ndimugeithia rucini muriaga inyuothe tugithiaga ona mbere nyi njuge kuria gwitu andu aitu no marathie na mbere na mawira maria marutaga akorwo ni urimi na wa kahua na macani munyitirire o hau tondu tungikiaga kuruta wira ni tukuhuta na tukwenda gukorwo na
matura andu marehota na marahota gwika maundu maria mamabatie na njuge riu twi haha bwana Kihumo gucokeria ngatho muno muno ni kamweke gaka na ngiuge riu nyie ngiri mwanake urageria kurwirira bururi uyu nyine nie mwanake uria wiragwo watongire kihi kia miaka 9 na no nginyitiririo hau tondu meciria motonga maingirire tene thiini wakio meciria-ini makwa nyine nie kihi kiria giatongire muno kuma gikia miaka 9 tondu ni nie ndari mutungati uria munene muno wa urimi wa nguku na thungura kuria gwitu mathioya uguo riu nyie ngiuga njukite haha ngigeria gutariria anake aitu mahote kugia na meciria ma gutungata niguo mahote gutonga. Yes. Thank you. Mundu tikira kuruta wira nigethe tikire gutonga. Yes. Kevin. Kwero atia na mwana wa Naikuru. Naikuru gutire na uru. Amunda icererwo kidogo. Nyumire Moro. Na nikio ndakinya late kidogo no ngacokia ngatho ni undu wa Kameme kamweke gaka. Niguo twaranirie. Tumenye uria bururi witu uthii na mbere na ngaicokeria Kameme ngatho ni kuhe youth kana mbeu njithi opportunity no ya kuonania twi hamwe unlike nukuona andu aingi metaga ateti aria makinyire mbere makariganirwo he andu maumite no ithuĩ twambia haha tungikiriganirwo ngaicokia ngatho na ngaiga nyambe ndehe ngeithi cia andu a Naikuru makena muno na nĩ njũĩ ingĩ marerora kuma Kurusoi no kaunti ya Naikuru nĩ mwenene na ndĩ kĩmwana kĩnini I'm just 28 years ona rĩu ndĩ na kaunti 11 iria ndorete gũtungata ngaicokia ngatho nĩ inyuĩ kũhe kamweke gaka and I appreciate so much. Yes. Karibu sana. Tugo tugicira maundu matiganite maria makoretwo magigethie na mbere na kuhiuhia ciande na megie uteti megie thama ya uteti na muno makiria megie maroiga ni tukamwikira na mena opportunity ya kuruta wira kwa hinda riri ni tondu riu mundu muhutu ndugwitira ukimwira ndoka ni ngakune mugate uyu ayu kwamba kumunegereria mugate nigetha arie no riu uguo niguo woni wakwa no tondu inyu muri atetire nokomukiri na woni ugi tugukorwo tugithii na mbere na gukiaraniria thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni Kameme TV Kenya, ngwiraga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo nigetha tugire thiini wa ndereti tugukorwo tukiamukira rivoti ya uteti uri urakoretwo ugigitwarithio na mbere kuria wabicini tukwambia rugano ruko Jackson ruru rwa kuria kwa DP to mucemani uri uragicemanithio kuria mwena wa Kellen na nitwari horo igia tongoria marakorirwo makiarahura moni matiganite aria marauga nginya ministers amwe makoma magitiga wira ona cigie bottom up no tugukorwo tugigicigua nigetha tukorwo tugithathaura makiria rege towe twamukire rivoti iyo. Thiko igere thutha wa thirikari unyitanĩri na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya kwarĩra mĩtaratara ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Rĩu ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũngĩtio ũregani mũnene nĩ gĩkundi kĩa mbunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Kũringana na mbunge ya kamĩtĩ ĩno ndĩngĩhokerwo kwarĩra mĩtaratara ya gĩthurano kĩrĩ na uma na waragania. Makiria kuona amwe a memba ayo ta minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mũrunawe wa ICT Joe Mucheru nĩ manĩrĩire mĩrũgamo yao ya kĩũteti ũndũ ũrĩa marekwo wa gũthararia mĩeke yao gĩthurano-inĩ. It should never happen, Your Excellency, that people who are serving the public take sides. We cannot trust them, we don't believe in them because they have already branded themselves as ODM. CS Matiang'i and CS Mucheru. Those two public servants have made a public declaration about the candidate they are going to support in 2022. And therefore, they do not have the competence to superintend elections this year because they are partisan. We want to tell the two ministers, step aside, allow non-partisan independent body to conduct elections. You must decide whether you are going to serve the Kenyan people and prepare our next general elections together with IEBC in a non-partisan manner, or you are going to be agents and mobilizers of ODM and the opposition.
Minister Matiang'i nĩ ũmwe wa minister atatũ thirikari-inĩ arĩa manĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ gũkanyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Ũndũ ũrĩa bunge mahinyĩrĩirie atĩ wĩra wa kũrũgamĩrĩra gĩthurano ũbatiĩ gũtigĩrwo kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩ wika nĩguo gwĩthemana na matete marĩa mangĩyumĩria thutha wa gĩthurano. It is also unacceptable for the person in charge of the entire police force in Kenya, the Minister for the Interior, and his defense counterpart to purport and to be seen as partisan at this critical time. Kama mumeshindwa na kazi ya kulinda Wakenya wote na kufanya general election in a fair manner, in a non-partisan manner, mutoke muvae badge ya ODM, mwende mkuwe agents wao. In Busia, the other day, there was a small problem. In Narumoro, there was a problem. All these issues, the president must work very hard to deliver to the country free and fair elections. Kũringana na bunge ya IEBC ĩbatiĩ kũheo hinya wa kũrũgamĩrĩra nginya maabitha borithi arĩa megũkorwo rungu rwao hĩndĩ ya gĩthurano. Maabitha ICT arĩa mekũheo kuma thirikari nene ihinda-inĩ rĩa gĩthurano hamwe na maabitha angĩ arĩa magakuruhana harĩ ũtabania wa gĩthurano. Hĩndĩ ya mũcemanio, Ruto nĩ eranĩire kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkagacĩrithia rĩera rĩa wonjoria kũrĩ mũndũ o wothe hatarĩ mũthutũkanio. Iko watu milioni 14 tukiongea 14 million wako kwa CRB kwa sababu ya borrowing hii ya predatory lenders, the characters called predatory lenders. We must fix the system and remove predatory lenders so that everybody, especially the small borrowers, wanaweza kupata pesa. Yes, ni riboti ĩrĩa ĩgũtũtongoria thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwega tũkĩmũrĩka maũndũ na mũno makĩria mateta marĩa mũroimana na aruna hakuhĩ a mũnini wa president gũkorwo magĩũkĩrĩra ministers arĩa marĩ thirikari-inĩ kana manyitĩrĩire ministry itiganĩte mũno makĩria Matiang'i na Joe Mucheru. Tũkambĩrĩria na Gacaũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩra woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩyo ya atongoria acio. Thengio mũno bwana Kĩhumo. Na nĩ wega gũkorwo tũkĩmenya harĩa tũrĩ, harĩa tumĩte na harĩa tũrathiĩ. Njuge minister wa bũrũri nĩ mũndũ wĩkĩtwo appointment, ti mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ, nĩ mũndũ wĩkĩtwo appointment nĩ executive na aka-approve nĩ parliament, akorwo agĩtũmĩkĩra bũrũri wothe ũtakũrora kĩama kana affiliations cia mũndũ ũrĩa gũkorwo akĩruta wĩra. Ũguo njuge bwana Matiang'i ũguo arageria bũrũri ũyũ nĩ ũkũmenya harĩa umĩte, nĩ umĩte from one party state kana umĩte thĩinĩ wa kĩama gũkorwo ũgĩathwo na kĩama kĩmwe. Na ngwĩciria tũkĩrora na hau thutha kana tũgĩthoma na history-inĩ tondũ na maũndũ mamwe tũtiagĩkorereire nĩ gũthoma tũthomete. Nĩ tuonire kana nĩ tuonete thĩinĩ wa history ũgwati ũrĩa ũngĩũka na bũrũri gũkorwo na kĩama kĩmwe kana andũ gũkorwo na meciria mamwe. Ũguo rĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ, Matiang'i kũgeria kũhana ta gũkorwo na affiliations atarĩ mũndũ atarĩ mwana siasa. This is a civil servant, mũndũ ũhetwo wĩra atũmĩkĩre bũrũri ũyũ atakwĩnyitithania na siasa. Ũguo njuge mararĩ mahĩtia manene mũno bwana Matiang'i na bwana Joe Mucheru kugeria kuhana ta magwĩka siasa kana kuonania ta magũ sideline andũ arĩa hihi mangĩkorwo makĩnyitithania na mwena rĩngĩ wa Ruto kana andũ arĩa ona president arĩa angĩ mangĩkorwo makĩonania interest, agĩkorwo akĩenda kuonania we nĩ pro whoever kana nĩ Raila kana whichever. So ngenda kuga thĩinĩ wa gatiba ya Kenya na ihonge iria inyitĩrĩire thirikari ya Kenya nĩ kwagĩrĩire gũtekwo action very serious, very serious mũno. Matiang'i na Joe Mucheru makorwo makĩeherera itĩ icio, akorwo nĩ marenda gũtuĩka wanasiasa matangathe matuĩke wanasiasa, meke siasa na monania affiliations ciao na mendie meciria mao na ideologies iria menacio, matige kuonania atĩ o macagũrĩtwo matũmĩkĩre andũ arĩa hihi mangĩkorwo makĩenderera Raila Odinga come 2022. Okay, thank you. Na Kenyamba jigue muhwa waku ona Kevin na nigetha rĩngĩ ũkorwo ũgĩthathaũra mĩario rĩngĩ kũringana na muonere waku na wĩ mũteti nĩ ũrenda gĩturwa gĩa kũrĩa mwena wa Naikuru.
mateta macio maigua na njĩra hana atĩa? One, nyambe njokie ngatho na kĩhumo na ngwĩre maũndũ merĩ. First, ona gũtuĩka no civil servants, mena kĩndũ gĩtagwo rights. Sawa sawa. Ona no magathurana. Na nĩkĩo na kũrĩa na ikuru ngĩũka njĩra andũ o ũrĩa mũgathura niĩ ndiramaka mũgathura o. Atuĩke Ruto nĩyo president mũrenda Raila, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuga. No nĩ mauga niĩ ndĩ thĩiniĩ. But one, mena right ya kwaria ũrĩa marenda, amu no civil servants. Na ona wĩ mũndũ, thaa ingĩ nĩ ũkinya handũ ũgatindĩkwo mũno nĩ ũrenda kwaria. Na since wĩna opportunity ĩyo ya kwaria rĩ, ndũngĩra mũndũ ndakarie. Niĩ njugaga marie ũrĩa marenda, but by the end of the day mũndũ ũka make decision nĩ mwananchi ũrĩa wa harĩa thĩ. Koguo tũtigakorwo andũ a gũthiĩ ũrĩa, tondũ ũngĩrora ũrĩa thaa ici kũrathiĩ rĩ in Kenya. One, andũ ao othe muona tũgĩkĩra campaign, including me, gũtirĩ mũndũ ũgoka gwaku akũgũrĩre supper. Nĩma, gũtirĩ mũndũ ũgoka athiĩ harĩa okay nĩ hũtire akũgũrĩre ngima na iria. Gũtirĩ. By the end of the day mena right ya kwaria. Na nĩkĩo niĩ ndidagiuga siasa iria twĩkaga to focus na ithuĩ ene na mũndũ tũrenda na kĩrĩa tũrenda atwĩkire. Okorwo Matiang'i nĩuga nĩ Raila, ni sawa, ena right ya kuga ũguo, despite him being a civil servant. Okorwo he mũndũ ũngĩ ũrenda kwaria nĩ araria. Na ngwĩre by the end of the day, ta rĩu niĩ ndĩ na kĩama kĩa Moses Kuria, CCK, one of the greatest party in Kenya. Moses Kuria nĩ ronire iyo akĩruta opinion poll. Nĩma, ĩrĩa ĩratongoria, ĩrĩa uga Raila nĩ ĩratongoria. Nĩma. But by the end of the day, no can make decision. Ni mwananchi wa kawaida. Nĩma. Koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ, reke marie o ũrĩa mariuga, niĩ ngoragwo open to whatever someone's bring on the table. Yeah. Thank you. Na gacoka tũgĩcoka thutha oro hanini. No nania marũrũ na uga andũ acio magirwo kwehera wĩra kĩkĩkĩ. No kũrĩ mũndũ ũkũrĩthia atĩrĩrĩ, tumana njogu acira hakũragia atĩrĩrĩ. Kũrũ andũ acio maronania ta marenda kũnyita mbaru mũnini wa President William Ruto. No muge mehere wĩra. Tondũ tũkĩrĩkana kwarĩ na etagwo Chesa, nĩ tũmenyaga arĩ minister, atũraga na DP, ona yanyita mbaru DP, twarĩ na Mwangi wa Kĩũnjũri, atũrĩte kũu na tuonaga ndahithaga anyitaga mbaru DP na gũtiarĩ na thĩna. Korwo maraugire nĩ DP rĩ, nĩ kũngire na thĩna. Bwana Kĩhumo, thengio mũno nĩ ũhoro ũcio, na kana nĩ ũhoro nĩ kĩũria kĩu. Njuge o hinda na kahinda na ũhoro wako. O mahinda na ũhoro wamo. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ bũrũri wa Kenya harĩ ũrĩ, na twerekeire elections. Na bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ gatiba, kana bũrũri wa Kenya ũtongoragio nĩ watho. Na bũrũri ũtarĩ watho ndũngĩhota kũgaya mũnyaka, kana ona ndũngĩhota gũgĩa thayũ, tondũ tũtungatagwo nĩ watho na tũkaũtungata. Tũgatungatana, tũkahota gũikarania. Njuge thĩinĩ wa gatiba ya Kenya, kana ona nyambe ũnjĩtĩkire nyambe njuge andũ akana atongoria, tondũ acio makĩrĩ atongoria itu, angĩkorwo matirahota kuonania gĩtĩo kĩa watho, ĩyo nĩ gũset culture njũru mũno, kana nĩ gũset, kana nĩ kũiga kĩonereria kĩũru mũno harĩ andũ arĩa angĩ atĩ no tũikarage bũrũri ũyũ tũtagũtĩa watho. Tondũ thĩinĩ wa gatiba ya Kenya, civil servant ndagĩrĩire gũkorwo akĩonania ũhoro wa siasa, tondũ civil servant arĩ hau akorwo agĩtũmĩkĩra mũndũ ũkwenda gũsupport Raila Odinga, mũndũ ũkwenda gũsupport William Samoei Ruto, mũndũ ũkwenda gũsupport ona arĩa angĩ hihi mangĩkorwo makĩenda president. Ũguo rĩ, niĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie watho, na niĩ ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ bũrũri ũngĩhota gũthiĩ na mbere ũngĩkorwo atongoria nĩ maratĩa watho, na arĩa maratũmĩkĩrwo nĩ watho ũcio nĩ marahota nago gwĩka atĩa, kuona kana gũthoma makinya marĩa maraigwo nĩ atongoria ao. Ũguo rĩ, niĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa civil servant makwenda kuonania atĩ no mahote gũthiĩ mũgarũ na watho, nĩ kũiga kĩonereria kĩũru mũno harĩ bũrũri ũyũ, nĩ gũset presidency njũru mũno harĩ bũrũri ũyũ. Na niĩ ndirauga ũguo atĩ tondũ anga support aga ũka no hau hatirĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ndĩra support. Niĩ ndĩra support gatiba ya Kenya na watho wa bũrũri ũyũ, atĩ tũtingĩhota gũcoka harĩa tumĩte, harĩa KANU
yathana bururi uyu miaka mingi muno makiria ya miaka 24 ya Moi, makiria ya miaka 15 ile yathanirwo ni President Jomo Kenyatta, iyo ni miaka kuma miaka 39, isn't it? Miaka iyo ni mingi muno na ni tuonire dictatorship ile yatumikire thiini wa bururi uyu. Riu ngenda kuga atiriri, tumeciria tu tunini uguo ri twagwiciragia ati andu eri kana atatu no maikarage thi manyuage andu aria angi thakame ri matingĩhotekeka kahinda-inĩ gaka tondu andu ni marikitie guthoma. No nyambe njuge kaundu ndaiguaria ga gubuata watho. As we speak right now, Kenya ngima including him, nijui no urethaga no uraragia na andu kimenyaga na andu kumenyana. Hĩndĩ ya covid ri kwerirwo gutire campaign na gutire ki nima no nituona marari ti watho maunaga no watho ucio maunaga ni sawa sawa, but I still insist let people talk like mauge uria marenda. Kugo bururi tuli habit ya ni kuri watho ukoragwo wikitwo no ndubuatagwo na tirita rimwe tuli tuona watho bujitwo na tirita rimwe tuli tuona ona including the president and the deputy president whom I respect so much. No maunaga watho no ono ngirora ri ona court rulings igoti ria Kenya no riugio muthi gutiguthio na guthie na nigoti na gutiri undu guthi na mbere na rucio kumire story ingi na maundu mendere. So about watho ri ni ona ndio ngukwira ati brother watho hari ukinyite in this country unless we change our mind na tukorwo andu focused na tumenye uria turenda na tuhote ku respect ginya magoti maitu no gutungithie na mbere. No magoti ni makora tuica ikuhe magitetio gukorwo ringi makihuthira o dictator uria gaco arario horo waguo ta kiria na kio ndirauga atiriri despite magoti gwika uria marenda no gupushwo marapushwo. Riu ri point yake kuga watho agirirwo gufuatwo ithu tukiria no kuga tukiuga no gutigwikika no anyita nikiona ona hindi ya covid mauga gutire rari ukona Ruto ni ingira hau fara ihuro gutire ona matiri na mask ukona Raila ni ingira hau kwiyura gutire na mask no anyita kugu watho ti ati ni watho ndubuatagwo Kenya period. Maundu macio no tari ni uno tari ke ukianalyze miario ya tongoria cio na kuga ati anga riu marona ta Githurano gitagakorwo ki free and fair urona tari ate maragiria one nyambe njuge atiriri ni ndi mundu mwendete the deputy president so much okay na UDA no kuona uria igiukirite just a small party imefunguliwa sahi imelipuka but one thing ngwire atiriri ungiona miario irario ni andu a DP one ekindu gitagwo panic sawa ekindu gitagwo panic no ngiro andu a DP nguheka example kanini in 2013 elections hidiria Uhuru etire andu arika harambe ekirwo ya kumucangira hindi ya campaign andu metirwo kuria marutaga millions ungirora campaign ya DP andu ingi nao pure fact andu ingi nao marategemea DP ginya bia cia campaign maraheo no DP unlike mwena uria ungi wa Raila okoni akuga ni akurugama of which thaici ni arakirugama mundu ugite ri ni andu mehotete kuguo kona andu aya ni they are trying to kuonia kindu gitagwo loyalty matirarugama na msimamo wao binafsi marugama na loyalty yao ya deputy president matikarekio wanyita by the end of the day kiria gitima ni urio we ukurugama no urio kuga na nikio juga na ni njira andu itu muno matikarore ya bururi urathi matigathie na wave tariu 2013 o mundu ahurire thuti andu muga ni thuti tukire rucini tene magithi magikoria mekire thaici ri thuti yo nio mararirira ndiamateire andu matiarira Mount Kenya nima ngwiciria ni mwarira kana mutiarira ingenda correspond hanini ingenda bwana Maina ndenda ukinyire o hanini getha ngunengererio ucokie na nigetha ugika kwina in panic thiini wa kambe ya tanga na tukithina mbere na tuthite wega muno makiria na nginya no ukorwo gikia muha waku nawe thiini wa Facebook Kameme TV Kenya
na nigetha tukorwo tugikiurania kana tukorwo tugikimurika maybe ciuria imwe ciria uragithie na mbere na gukiuria ngwiraga reke tukiaranirie kwarania ni kwendana no ti gugitua cira tukimurika maundu matiganite maria mathiite na mbere na gukihanika na maria tuthiite na mbere na gugiteterithia rucini rwa muthi ngumenyithie gukunengera 150 kahinda gatari coho na njira gutengera thiini wa thimu-ini yaku wikire hari happy bill number the wandike kana kwi namba 771 6393 771 6393 account ni wandike kiugo pata utuma ciringi 100 ni ukwihotanira ciringi 150 pay bill number 771 6393 account ni wandike kiugo pata utuma ciringi 100 nawe ni ukwihotanira 150 kahinda gatakirico ngunengere 150 tukiinikireria ikereka riri ria mbere tugithii na mbere bwana Gacaũ kuratuika kwina panic thiini wa kiama gia Tangatanga na tukimurika miario teo irario ni atongoria maramiaria tutigitie mieri minini muno makiria ya kuonania ni ta magukinya handu magire mwihoko kamiti ithura mihaka IBC na nituiguite mutugo ucio niguo kuretwo kihanika na ukavire taru he muthenya DP gakuga nitukagitira kura mahacoro inyuothe mukoimira tugitire kura cito mundu ta macio riu ukona ta kuri nginya ringi kaundu kahithania ukangiyumiria maundu ta macio magega ringi kuigwo utheri-ini na njira ria yagiriire reke njuge no wahuthira kiugo kinene muno bwana Kihumo na kuhuthira kiugo panic thiini wa Tangatanga to me that is a tall order kana ni uhoro munene muno kuga ati Tangatanga andu ni metigirite kana ni mamakite ni muruna waku wauga dioe meciria macio maumanite naku kana niki kiramuhotithia kugweta ciugo ta icio na my friend njuge ni mahitia manene muno kugira mundurume kana ni ari besha kana ndari besha kuga ati Tangatanga kana andu aria mara support Dr. William Samoei Ruto ati matiri besha maraheo besha ni Ruto gwiciria iyo ni miario itari na kihumo kana kuria yumite na ni miario itari na wigiririku wa guka kwaririo haha TV-ini because mundu ni agirire kuga atiriri ng'aniari ni njui ndari besha aheagwo besha ni Ruto ng'aniari ni njui ona ndahotaga kurora muka aheagwo besha ni muka athia karore muka ngenda kuga riria Deputy William Ruto athiite handu ni tuhotaga kuona kana eno hoti na andu aria me thutha wake kana mena meciria tondu nyie maundu makwa matigaidagwo ni besha aca nyie maundu makwa kana uria nyonaga maundu nyendaga kugaidwo ni meciria ma mundu na riu njuge kugweta kiugo panic riria ndarora kiugo Tangatanga kana andu kana UDA ni tukumenya na kiugo Tangatanga kuria kiumite njuge thiini wa kiama kia UDA kiria gitongoretio ni William Samoei Ruto nito ithuothe kana agikuyu haria hothe mari kumia Murang'a Nyeri Kiambu Lamu na Ikuru bururi wothe na guku Nairobi ni makoretwo agikuyu kana kuma tene history ya mugikuyu ni history na kuma miaka 500 andu matingikorwo na history makiria history ya miaka makiria 500 na makorwo maria kigu number 2 thiini wa bururi wa Kenya gutiri mundu uriri umwe kana ungi uri thimo iria nyingi muno gukira mugikuyu angigia thimo nyingi ati ogwa coke atuike ni mukigu ngenda kuga atiriri mugikuyu ni arathikiriria kabino ina ho ni ramaka ni tondu nirona kumaka ni kumaku ngenda kuga atiriri reke ndike ni kuria ngenda kuga atiriri mugikuyu ri kuga haha ti mugikuyu arauma thutha mundu mumakuri kana ti mumakuri ni mahitia maria manene muno mundu angigweta Kameme-ini tondu turenda kuga atiriri tondu turenda kuga atiriri mugikuyu arenda kuma thutha andu matari besha mugikuyu arenda kuma thutha andu meguoya ngenda kuga atiriri ithuothe tondu na mundu wothe na hakiri cia keri
nĩ tũthikagĩrĩria rĩrĩa Dr. William Samoei Ruto araria, nĩ tũthikagĩrĩria andũ ake rĩrĩa mararia, na nĩ tũhotete kũmenya atĩrĩrĩ kana nĩ atongoria marĩ na ũrũme kana nĩ njamba cingĩhota gũtongoria bũrũri ũyũ na mangĩhota gũtetera interest cia bũrũri ũyũ. Rĩu niĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ, mĩario ta ĩyo rĩ tũgerie mũno gũtigana na mĩario ta ĩyo tondũ andũ mena meciria mao kũmenya. Aya nĩ wega nĩ agũcokeria ũrĩa ona ndanacokia ndaiguaria mũno kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ panic ĩrĩa ndĩrarĩrĩria rĩ ndiraria ũhoro wa mbeca rĩ ĩyo nĩ others AOB nona nĩ wagaga mbia my brother na mũndũ mwaga gũikĩrĩria nĩma na tũrarora meciria ma mũndũ ti mbeca tũtikatũgĩrie mbeca mũno tũriganĩrwo nĩ meciria marĩa ũhoro wa mbeca by the way tũraria ũhoro wa tũtikari ũhoro wa mbeca mũno oria do you feel kwĩna panic nĩguo oria na ũngĩona Waigũrũ ũrĩa arekire the other day out of panic tondũ nĩ athire kũrĩa nĩigua UDA akauga andũ maraugire UDA nĩkĩo ndaingĩ koguo araingithie UDA tondũ andũ nĩ maraiga ti ũndũ wa agenda iria enacio iria angĩkĩra andũ sawa sawa na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ my brother na ngũcokere ndĩ kĩama kĩa Moses Kuria gĩtagwo chama cha kazi CCK nĩ kĩama kĩmwe na kĩama kĩa Moses Kuria ngwĩre nikio gĩtũmĩte UDA ione ticket ciothe nomination iria UDA ĩkĩte ĩkahĩtũka including Kiamba opinion poll yekirwo mari 32% until deputy president ayita Moses Kuria muci maithi magikara makiaria Moses Kuria akĩingĩra kũ wiki cigana igĩrĩ Huruma Eldoret Gatweri Hell's Gate sawa London Nakuru ciothe njamba ya rũrĩrĩ arĩ hau na tondũ wake aratindĩka agenda iria andũ menacio na nĩkĩo ndĩrauga atĩ mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ kĩama tondũ kwĩna panic kana kwĩna wave nĩ ithiraga hĩndĩ ĩrĩa president Kibaki ngĩrarĩa mbere rĩ no atongoragia opinion poll Kalonzo Musyoka sawa nginya ngathĩti headline nĩyo atongoragia agacoka nĩ Kibaki mathiĩte ũguo na raini but by the end of the day andũ wave yambĩtie gũthiĩ nakũ by the end of the day wave gĩcoka kũ our former president Mwai Kibaki sawa koguo ni agenda kĩrĩa nguga atĩrĩrĩ panic ĩrĩa ndauga nĩ rĩrĩ andũ marabuata kĩndũ gĩtagwo wave ũrĩa andũ marauga nĩkĩo ũrona thaa ici atĩrĩrĩ Mount Kenya nĩ kwambia gũcenjia na atĩrĩrĩ Mount Kenya nĩ mũcenjerio ũyũ gacaũra ũyũ kĩna njĩra na in fact ona ũtanamũhe kamwe kangĩ no nake arakĩaria ndagĩka ta ithano niĩ ngari igĩrĩ nĩnjiaragia mũno in fact the other day ndaikarĩte handũ na my MCA around 10 akiambu ĩno itũ tũraikarĩte thĩ tũkĩaria randomly mũndũ mwe ararũgama MCA ndikwenda kũmagweta rĩtwa ndaiga rĩu rĩ tondũ rĩu makiugire kĩrĩma nĩ kĩracenjia ha tũrĩ tũrĩ andũ 10 twĩke opinion poll itũ wewe wao tũraumire hau 50-50 tũraumire 50-50 nĩma tondũ mũgĩkũyũ nĩ kinyĩte andũ akamenya atĩrĩrĩ kĩrĩa marenda tũtige gũbuata wave atĩ Raila nĩ ingĩra kĩrĩma nĩ orauga ithuothe tũthi kwĩ Raila Ruto nĩ ingĩra kĩrĩma nĩ orauga tũthi turore atiriri agendas citu na nikio raigwa nginya Moses Kuria the other day akiuga tuheo ki 40% tuongee na wandike handu na screenshot my brother na miario igwo YouTube mundu uria Moses Kuria ga support ka president ni ugatuika president wa Kenya aya peleka bank baba respond ugitwara okay respond iguru maundu macio ni kuri na research iri gukorwo igikwo ni chama cha kazi Moses Kuria na iratironirie baba agenyitwo baru ni andu aya One Kenya Alliance atongoretie na kuraihu muno reke njuge ngicokia kiuria kiu bwana Kihumo njitikiria njuge kana ni baba kana ni William Samoei Ruto kana no uri ungi tondu andu ingi Kenya kwina Mudavadi na aria angi ona aria angi himatakire mareyumiria Wanjigi na Jimo Wanjigi na acio angi njuge atiriri haria turiri hari kaundu andu itoe kana mari mareciria uhoro-ini wa bururi wa Kenya. Bururi wa Kenya ri na utongoria wa bururi wa Kenya ri no utongoria wothe thi yothe ri andu
no kwaria maragia makauga nyende wa William Samoei Ruto nyianga ndi wa makaria maundu macio mothe no riu ri andu no nginya moe kamweke mambe meyuria atiriri Ngai arenda atia Ngai arongoreirie atia na utongoria wa bururi witu no tutigokage haha tukahuhumania atia nganyia nga Moses Kuria ngaraugire agathire anga no anyita andu a Kenya twambe twiyuria atiriri na kuna tugate UDA mukoretwo mukuitwo ni chama cha kazi ni Moses Kuria ni fact icio na tikuga nyu mwandike tondu nye ndi mundu na kuria tananyita maragwa nye ndi mundu witikitie ati wendi wa Ngai no guo ririkia ucio niguo witikio uria wakwa muhuthu muno na Ngai ni aragiria andu ake kugerera kuri andu na Ngai ateithagia ngenda kuga atiriri andu aitu kana Mugikuyu kana bururi witu ni tuoe kamweke tuyuria atiriri Ngai arenda utongoria wa bururi urore naku tutaga gutinda tukiuga ati Ngara irekire kana Ruto ekire kana ekaga twambe tuyuria atiriri Ngai arenda utongoria wa bururi uyu urore naku tuoe kamweke twaranirie na Ngai twihe mahinda niguo tuhote kunyita utongoria witu haria Ngai arenda tondu twathie mugaru no ria Ngai arongoreirie utongoria wa bururi wa Kenya bururi uyu no ukona thina bururi uyu no ugekate no ukona thina na andu aitu no makarira miaka ingi 5 no tuoya kamweke twiyurie Ngai arenda atia no utongoria wa bururi uyu Ngai ni agutema njira na ni agutuhe muthamaki uria ukuhota kuruta bururi uyu ukombo-ini wa corruption kana ungumania uria ukuhota kurehe waraganu thiini wa bururi wa Kenya na ndiwe hena ciugo turathi na mbere kwaria riu nicio ndirathi njokerete iria muraria na hena nyambe ndugehe mĩario ya Waiguru tondu wa muhutia hau kabere ni hindi no aithi kurai na BBI micemani ni mingi ni akuruga kirugama na kauga ndungigura Mugikuyu ndungimugura no umukomborire na noga andu aingi mekore ni undu wa royalty ya mbeca itago na no ngumucokera itago panic in a span of 3 months mundu ni acenjia meciria in a span of 3-4 months no acenjia meciria maku in a span of ona no roga au ateni andu akirinyaga niguo maramwiri tigo ndakiuga atiri agiuka kuga ati BBI akiuga Mugikuyu ndangigurwo ri na agiuka kuga BBI ndingigwa ri to mundu umwe kana ni macenjanirio the same Waiguru nima adanania mieri ina araruga mwena uyu of which ndiuga ni uru oko niguo andu akirinyaga marenda sawa no na kuri uguo ri the other day ndiraroraga ngiri cia kiaria na arauga wega no ni mona guku ni kuo turi nikio moka tondu kuu niguo kuhua na arauga moke nomination ye makinyitane kuu no ukaigua andu aingi marauga Waiguru athi kuu ndu taringi ni arenda taringi arona tangikirwo deputy president tondu vutito Waiguru akoretwo akiuga she is a president material you don't change your mind with 2 days bana awezi ni unasimama na msimamo yake utanauga BBI toshari no abite wita mutongoria wa biri ugaikara thi ukarora niki irateithia andu itu atia ndurathie na interest tondu deep state kana mundu ngania ni arauga nikio rauga BBI tosha ni meciria maku auria ndiracokera ona andu magithurana maroe meciria mao tikurora uria kuhuana mawave ni mwandu marafuata riu aria marorie BBI makiwa ni kwetuka magithie na wave nima thaici ri haya niona wave na we UDA kukwao athie na wave that's what I'm calling panicking kumaanisha thaici Gideon Moi agingira ku auge ni kanu mpya tutaona Waiguru ameingia huko bwana Kihumo ngigweta hanini kana ngiongererwo hanini otoguo ngugite hau kabere bururi wa Kenya utongoragio ni watho na gavana Waiguru ndire ndirona handu ona hamwe turaririria haha ati ekite undu mugaru na watho na meciria ma mundu marutaga wira ndagika yo na angikorwo meciria ma mundu marutaga wira ndagika yothe ri
nginya riria ri toro ri ati ni ukuringaringa murango mundu uma toro agokira ri uguo ni kuga that person the brain is alert kana meciria ma mundu cio ni mararuta wira ngenda kuga atiriri meciria ma mundu no macenjie anytime tondu ni mararuta wira as long maundu maria ureka ni manyitanite na watho kana ni maratwarana na watho meciria ma mundu ona no magaruruke ndagika ya muico no yuko wira reke guteithio utanarikia reke ngwire kaundu ni nguriganirwo ni ndiganagirwo ihenya muno reke ngwire kaundu ni ndiganagirwo ihenya muno utana make decision he kindu gitagwo your own time niguo menye uria ukuga timing nikio ira manjuria kana ni nguka Kameme ri ndiamirire ke ngwire nyambe ndore uria huana niguo menye kana ni ngoka otoguo ngithi kuga BBI tosha reke ngwire example I have a good friend of mine Mheshimiwa Jagua wa hakiria wa Starehe 01 before I take decision ya undu arenda gwika ni ka kindu itagwo taking his time kabagire no ndikaugie undu uri itoe hau mbere uria gwathie auga meciria ni maruta wira no ma change anytime ona ma change anytime ri ndukarie utari sure no anyita ndirauga meciria maturuta reke marute wira tondu meciria tu ni ngai reke njuge atiriri nie bwana kihumo nie meciria makwa no uria njikaga maundu ndingihota guikara thi njariririe uhoro wa mundu kana uria areciria nie ndingihota kumenya wa iguru kana ni aratikite time yake kana ndaratikite time yake na ndingihota ku make that assumption kana wa iguru ni aratikite time nie ngenda kuga atiriri wa iguru kana governor wa iguru uria areka ni kihoto na ni etikiritwo ni gatiba ya Kenya na angikorwo uguo niguo ekaga maundu make ri na ni maundu mangihota kugaya munyakari thino riha angikorwo wa iguru ndarathi mugaru na watho ri meciria ma iguru marorira riu nyingenda kuga atiriri andu ni metikirio bururi wa Kenya uratongorio ni democracy na democracy ina kiharo kinene muno andu mathake mubira no cio ni wira warutirwo bara yo ni aruirwo muno ni bwana Matiba na aria angi mari nao na makirwirira section 2A thiini wa gatiba ya Kenya kugie democracy andu makaugaga uria makwenda magekaga uria makwenda na makonanagia meciria mao na thiini wa kahinda fulani uria marona magwikata na number 2 mutongoria utathikagiriria andu ucio ti mutongoria tondu gutire kimenyi umwe uturaga mutongoria wa kugaga ati we no meciria make athie meciria make no magukuhota gutongoragia andu aria angi mutongoria ni mundu uthikagiriria andu tondu ona Ngai aragia kugerera kuri andu uguo ri wa iguru ri angikorwo ni arahota kugia kahinda athikiriria andu ake ri ni arahota kwaraniria na Ngai ukiongerera hau Gacau na ihenya ri nwaria uhoro igie watho uria andu magiko magitia watho na guku bururi-ini tutigukorwo twina mundu agigukorwo ena ciama igiri thiini wa at the same time na andu aingĩ makoretwo makiuma thiini wa kiama kia Jubilee onako metikira gutiga iti icio na Jubilee nigetha mathimo we na UDA gwicia no kawanjiko tu ukiuga tha ici no wa UDA completely no thuritwo na kiama kia UDA no ukuraga ginya urona ginya ateti atu ne tha ici me Jubilee ni no ni maumite me UDA ni na gwiciria undu ucio bado no mugaru na watho thiini wa political party act ni kuri kindu gitagwo alliance thiini wa Jubilee gutiri ithuothe ni tuwi ati president wa bururi wa Kenya niwe flag bearer wa Jubilee na deputy Dr. William Samoei Ruto niwe munini wake na makaheo kamweke matungate bururi wa Kenya magereire kiama-ini kia Jubilee kiama kia Jubilee ni kihotithitio ni gatiba ya Kenya kunyitanira na meciria maria mangikorwo mahanaine na kiama kia Jubilee matungate bururi wa Kenya kiama kia UDA ni kana ka Jubilee
tondu ona ithuothe nĩ tũĩ nĩ magĩciarĩtwo nĩ Jubilee. Rĩu rĩ mwana na ithe mangĩingĩra ndaci rĩ thĩna wa kuga atĩ Jubilee kana UDA ithuothe nĩ tũĩ atĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana nĩ kĩa Jubilee na UDA kimwe. Jubilee na UDA tũkĩo ithuothe kana ithuothe ithuothe UDA yumĩte he Jubilee. No rĩu rĩ andũ nĩ maroraga rũciũ na andũ mena kamweke ga gwĩka democracy na democracy igeragĩra he ciama na hatirĩ njĩra ĩngĩ ya kuonania democracy. Rĩu rĩ UDA nĩ kĩama gĩbometwo gĩkĩrongoreria rũciũ rwa bũrũri wa Kenya, tondu thĩinĩ wa Jubilee nĩ kuonekire ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee andũ nĩ kũragĩa na andũ marenda kwĩyenda, nĩ kũrenda kũgĩa andũ marenda gwĩtua dictator. Nĩ ũranyita? No icio rĩ icio ticio mautimo marĩa meciria marĩa marongoreirie formation ya Jubilee. Formation ya Jubilee yarongoreirie waraganu na wĩigĩrĩrĩku wa gwĩka maũndũ. Rĩu rĩ twarĩkia gũbomu Jubilee rĩ hakagĩa tũmũndũ twĩrĩ kana tũtatũ na inyuothe nĩ tũkĩmoĩ. Nĩ wathikĩrĩria nĩ tagũtinda ngĩgweta marĩtwa. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ tũmũndũ tũrĩa twĩ hau Jubilee, tũmũndũ tũnini tũkenda gwĩtua atĩ rĩu nĩ tuo gwĩka atĩa tũgũthũkia democracy ya kĩama. Rĩu rĩ democracy ya kĩama ĩngĩthũka rĩ na andũ na ũcoke ũkorwo we nĩ ũkuona ndũkũhota mbara ĩno rĩ no kũhera mũndũ eheraga ũkeherera nginya gĩtĩ ũkeherera kĩama tondũ bũrũri rĩ kana ũtongoria wa bũrũri rĩ gũtakĩrĩ handũ hena thĩna. No ndirĩ ndona mũndũ ũmwe ona ũmwe resign-ĩte akauga ti wa Jubilee. Na sitting bado maraikarĩra na Jubilee na njuge go correct kidogo he andũ wahĩtia kuga atĩ UDA nĩ kĩama gĩciarĩtwo nĩ Jubilee. Mwana etagwo gũciarwo tondu aciarĩtwo nĩ ithe na nyina nĩkĩo mwana etagwo gũciarwo. Na ngwĩre UDA nĩ kĩama gĩbometwo sawa sawa, nĩ kĩama gĩbometwo. Na ngwĩre ta rĩu ko tũraria ũhoro wa ciama na ciana rĩ tũngĩraria ũhoro wa TNA yaciarire Jubilee tondu othe nĩ makĩnyitanire na tũgĩthiĩ nakũ na gũkũ. No ũngĩrora UDA rĩ nĩ ũrona kwĩna Tanga na Kiereweke no the marĩ kĩ Jubilee. Koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ TNA rĩ nĩ mwana wa Jubilee, no haiwezi kuwa hivyo. By the end of the day na njuge wega ndirauga atĩ ndira support UDA. Ucio nĩ ndũroneka atĩ andũ arĩa me UDA rĩ maumĩte thĩinĩ wa Jubilee. Ũguo nĩguo ngwendaga kuga atĩ andũ arĩa me UDA tũngĩmarora ona wanzirishi a UDA tũngĩmarora othe maumĩte Jubilee. Rĩu Jubilee rĩ angĩhũthĩrire correction Jubilee rĩ ĩkĩbomwo rĩ andũ mafomete Jubilee tũĩ atĩ nĩ tũkarutithania wĩra tũnyitanĩte na nĩguo twafomire tũĩ tũkaruta wĩra twĩkĩte atĩa tũnyitanĩte. No rĩu twarĩkia gũbomu Jubilee rĩ hakagĩa kamũndũ gagwĩtwo David kana kangĩ gagwĩtwo Moses tũrenda gũka haha twĩtua atĩrĩrĩ nĩ tuo tũmũndũ tũrĩa rĩu tũrĩhotaga kana tũrĩkoraga shots cia mũndũ wo ũigĩrĩrĩku ũrĩa kana meciria marĩa marongoreirie gũtongoria kĩama kĩa Jubilee. Mũndũ nĩ kũnyiha kana nĩkĩ tondũ rĩrĩ ũngĩenda mũno rĩ ũngĩenda reke thathaũre hau ũngĩenda mũno rĩ kuonanagia tũmeciria tũnini kũngĩ ta rĩu ũngĩtongoria andũ ũtuĩke rĩu we wĩciragia ona meciria maku no rĩonanagia o meciria maku kũu nĩ kuonania wĩ mũnini mũno tondu nĩ ũrabatara ũthikĩrĩria nginya andũ arĩa angĩ no mahe gĩtĩo no athikĩrĩria na umahe kamweke tondu wĩ mũndũ wĩna meciria manene na ngoro nene. Ũguo nĩguo ndĩrenda ũndũ ũmwe rĩrĩa ngakena reke njuge nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngona mbeũ njĩthĩ ya bũrũri ũyũ tũtirarũgama na mwena ũmwe kana tũkarũgama na wave mwena ũmwe tondu tũrasupport Ruto kana Raila tuka demonize arĩa angĩ. Aya bonyitĩrĩrie ro ũguo na nĩgetha tũcokererie na ndeto ĩyo twambe twĩkĩrie nĩgetha tũcokererie na ndeto ĩyo tũmĩtirie nĩ tondũ wa mahinda nyambe kũmenyithia ciĩgiĩ Farmhood Ventures Limited Masinga phase 2 nĩ broti cia kilomita 1 kuma barabara ya Rami broti cia 50/100 thogora nĩ ngiri igana rĩmwe wiki 50 icingire kwa ihinda rĩa mĩeri 6 gũkũ kwĩna discount tondũ wa mũndũ ũrĩa arĩha cash na arĩa maragũra me gĩkundi broti icio kũndũ kũirigĩirwo kwĩna maĩ na kwĩna thitima nĩ gũkũrĩte na njĩra nene mũno makĩria gũthiĩ kuona broti icio no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ na marĩhi wĩ mũrũgamĩrĩre transport ndũgwĩtio ora nake
na wagategate nĩ mũrũmbũiye kwĩna nginya kanyamu ga kũrũma nĩ tondũ ũhoro makĩrio kũmacerera kũrĩa Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahũrĩre thimũ kwĩtũkĩra namba yao ya 0704 554433 0704554433 kana 0703554433 and Farmhold Ventures Limited guiding you to own harania na rucini rwa muthi nigetha ukorwo ukigwira broti njega muno makiria gicokereria ndiroka na ngirigana rĩa 50 uthii na mbere na kugeria munyaka waku na ihenya harĩ M-Pesa paybill number wikiri namba 7716393 account ni marege kiugo pato tumaigana rimwe niguo kuna ngirigana rĩa 50 paybill number 7716393 account ni marege kiugo pato tumaciringi igana rimwe na ni ndoka ngonegereria ciringi ngiri igana rimwe rĩa 50 tugucokereria na gacaũ mbuthia turathie na mbere na gutereta ũndũ ũmwe na Kevin Daniel na nĩ ateti na nĩ mbeũ njĩthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ matiganĩte rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 ndũgathiĩ kũraihu tũracokereria Orerorera Kameme TV. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mam kwanja. Alafu ikajipa. Jemo akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions hii futa season. Go TV, love it. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's header beats it. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ makũreheire matu Masinga Meadows Phase 3 ĩrĩa ĩrĩ 10 minutes drive only kuma Matu Town. 50 by 100 hena cia ngirigana na cia ngirigana rĩa 50 ũkaruta deposit ya 50,000 balance ũkaheo mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ nĩ mũirigĩre wĩna maĩ na thitima nĩ ritho-inĩ ũrũ kuma Masinga County Offices, Masinga Technical College, Masinga Boys and Girls Secondary School, Masinga Sky Lodge Hotel. Site visits ni Wednesdays na Saturdays kwa njia thaa 2 cia rũcinĩ hatarĩ marĩhi. Tũcerere Ruiru Town Doctors Plaza ngorofa ya kerĩ kana wabici itũ njerũ Thika Town Maisha 8 ngorofa ya gatatu. Namba citũ cia thimũ nĩ 0704 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Njĩtagwo Susan Nyambura Ndũng'ũ, nyumĩte mwena wa Kĩnangobu Mũrũngarũ Nyandarua County. Njũkĩte gũkũ kwa Haũrũ nĩ tondũ nĩ ndĩraingĩrĩte thoko-inĩ ya Haũrũ na ndĩregũrĩra nduthi na bei ya thĩ na bei ya mwanya ya thogora wa 1,394. Ndĩraigua ngenete mũno nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩona thoko ũngĩingĩra ũngĩgũra nduthi na bei ya thĩ na bei ya mwanya tiga gũkũ kwa Haũrũ. Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha. Bid now. Onawe no wigire nduthi ya wĩra nĩyo TVS 150X ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 77892 account wandĩke kiugo bike ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini biũ na ya mwanya. Bid o rĩu wigire nduthi njerũ na thogora waku ũmũthĩ. So, just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, Maji. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Yes, I do. Na ngeithi cia gĩcĩcĩng'a nĩ ndakũgeithia na ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ oro hamwe na ma Gĩkũrinũ. Yes, I do. Uteke wako.
ya ngurario yao yari ngurario mwenene muno na tondu gukira guokanwa kene gatinyuanagira muma reke tuigue ndeto kuma kuri ene rugano yugemiana na gatege gaka koyaga bica kari iguru ari anagikinya hau tukiuge atia o mundu kaihona kwao Thank muno makiri gatho cia mwanya tuthite na mbere ro wega tugithi na mbere na gugicira gwiraga kwarania ni kwenda no tigo getua cira twathi na mbere na kumurika cigie karata ka uteti wa 2022 be ujithi makiyumirie na njira nene gukorwo magitigirira ati onao ni mahuranira mieke iyo na makiuga riu ihinda ni ritu ririo na ithuereke tunengererio no riu ri mukunengererio niki kingituma uthure mbeũ njithi muthenya wa umuthi ni undu uriku ucio ngigutwaririria uigwe muthenya umuthi ni Kevin kana ni Gacau ugukorwo agigutongoria tugithi na mbere nguririkania gukona 150 kainde gatari coho 150 athie na thimu na mbere na kugiria menyeka waku gwitukira M-Pesa paybill number 771 6393 account ri marega kiugo pato tumashirigi gana rimwe ngunengere 150 paybill number 771 6393 account ni marega kiugo pata utuma shiringi gana rimwe nani ngune shiringi 150 tugithi na mbere kagumenyithia ciĩgie Genland Housing Development Company Limited aria mena project njeru kore mwena wa Juja Farm ne brought is 50 by 100 thogora ni 650 kwina mweke wa kore na installment toginya koro wina mbeca ciothe kemumu kana kehova ni manyitanite na bengi ya Equity nigo gutigirira ati ni urathondekerwo mweke mwega wa uri ngiriha o kahora kuria no ukorwo kiriha nginya 15 o mweri 15 o mweri nginya ririo karikia kuriha broti eno na uri oro kuu ri no ukorwo githie na mbere na gukuria broti eno o kahora koguo no kwania mukwaraniria uthie na mbere na gukuria broti yaku no tarikitie kuriha utari na stress yes broti ici kundu gukurite kwina mai na thitima kwina mathukuru na barabara ni thondeke na no irathie na mbere na kwandandurwo makiria ni tondu uhoro makiria maririe kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana uthie kore avije ciao akore githuraikia 44 hari iguru Alexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 4 with Genland Housing Development Company Limited where plot are affordable aniria nao wigwatire broti njega muthenya wa umuthi kenegrane besha na nigetha tukorwo tukiinikireria direct-ini itu hari ha M-Pesa paybill number 771 da tukiro na bell na 6393 pata shiringi gana rimwe twethe muhotani 771 6393 John Kamau na bake karigia na ithatu ya inyanya nemwe kama ukwerwo atia utina uru we mwana uriko de mwana wa Muranga kau akiri mucii de hare ha mai hau uguo ni thambagia ngari o hare ha mai ngari imwe ni mbeca cigana guthambia ngoriganaga na ngari uraigana ngari nene ri tuthambagia na kuma 500 400 uguo riu ngari nene urigana na ora toko bageini riu ni turera kana ni rori ngari kanini 200 koguo ngari kanini riu meri riu ngari nene nitakuga atia tarori uguo tarori aya riu ni ugwikite kindu gwa pata ndirageretie guthaka Halo na ni ndigogeretie bado na ndekira pata ndekira table dekla 7716393 okay halo ndirakuigua en account ndekira pata hii okay halo ndirakuigua aya ndero no we hotanira ciringi 150 ndio kena muno karibu sana ni riu ndigo kigura kamacini ga guthambia ngari ni na andu akuria kwa mayu kimere no aria kindu ndugakiria wi wiki ndingire ndi nyika no nginya muno ona atapa no nginya mari yothe kabisa halo ni tigeithirie gathe muno
Eni. Thengio muno makiria ucio ni mundu gwitwo John Kameme kuria Murang'a kwa mai ni muhotani witu wa keri riu besha gutigira nonsense 300 nigetha kunengereria riu tondu niwe ndireherera ndagika itari kuraihu tugithii na mbere na gucira kana guteretanga ndenda tukorwo tukimurika uhoro wigie niki mbeũ njĩthĩ irabatara thaa ici gacaũ nĩ njuona nĩ nginya gũkwanyu anake nĩ maragire kwĩyandĩkithia biũ na iretu na nĩ andũ arĩa marakinyĩtie kana makinyirie mĩaka 18 tũrĩkĩtie gũgĩthurana 2017 na tũraria ũhoro wĩgiĩ population ĩrĩa nene mũno makĩria nĩ ya mbeũ njĩthĩ kana gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene twĩnakĩo gũkũ bũrũri-inĩ mbeũ njĩthĩ aya no tũrũiga nĩ waingĩ mũno makĩria matarĩ na mawĩra ũrona mbeũ njĩthĩ nĩkĩ marabatara na tondũ matirĩyandĩkithia kwa irũ gwĩkwo atĩa njuge bũrũri wa Kenya wĩna potential na mũno tondũ ĩna athomu nĩ tũkũmenya ithuothe andũ nĩ marathomire mũno na thirikari ya mũgathe Mwai Kibaki na andũ arĩa marathomire na thirikari ya Mwai wa Kibaki nĩ andũ young harĩa marĩ kana nĩ labor force inene mũno bũrũri wa Kenya ĩnaguo na njuge hagacoka hakagĩa na some contrast ati rĩrĩa twĩna potential nene mũno potential ĩyo ndĩrĩ rahota kũhũthĩka njuge wa mbere gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio nĩ gũkorwo andũ aitũ matirĩ maraheo ũhoro mamenye kana akorwo nĩ andũ aya young hena hatiranyitana wega andũ akũrũ na andũ young nĩguo andũ aya akũrũ mahote kũnenganĩrĩria ũgĩ harĩ andũ aya anini rĩu nyingĩenda kuga atĩrĩrĩ oguo wauga atĩ andũ anini especially Mount Kenya matikoretwo makĩyandĩkithia magĩte kwĩyandĩkithia tondũ matirĩ maramenya importance ya gũkorwo participate na ũtongoria wa bũrũri wao na kũrangĩra maũndũ mao nyambe njuge atĩrĩrĩ ũtongoria ũngĩrora history ya leadership yambĩrĩirie na ũhoro wa andũ kwenda kũmenya ũrĩa mangĩhota kũrangĩra indo ciao na ũrĩa mangĩhota na kũramata indo nyingĩ makĩria rĩu rĩ ĩyo nĩyo genesis kana nĩho kĩhumo kĩa ũtongoria atĩ andũ nĩ marenda kũgĩa kana gũtonga kana kĩ rĩu nyĩ njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ kũrĩa Mount Kenya rĩ ngenda ko mũno kwamba kũhutia ũhoro wa Mount Kenya tondũ nĩ andũ arĩa aingĩ marakĩigua ũrĩa ndĩrauga rĩ nĩ marabata mawĩra makarĩkia ũkaiguaga mũndũ arĩ na first class university na ndarĩ wĩra ũkaiguaga mũndũ arĩ na second upper division degree na ndarĩ wĩra ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno rĩu rĩ ũngĩrora thĩinĩ wa the bureau statistics cia bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũkuona 70% ya population ya Kenya nĩ andũ akuma nĩ andũ below 40 years kana 45 years 45 years rĩ acio nĩ andũ mena hinya mũingĩ mũno kũruta wĩra na kũhota na kũnyitĩrĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ makũhota kũnyitĩrĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ atĩa andũ aitũ makorwo magĩthikĩrĩria mũno akorwo nĩ show ta ici makahota kũmenya maũndũ marĩa andũ makoragwo magĩciria kana makĩarĩrĩria makonainie na bũrũri namba 2 andũ aitũ kana anake aitũ matige kwĩnyitithania na ũhũthĩri wa ndawa na bangi na njohi na kĩ tondũ indo icio nĩ ikũhota nĩ ikuoya meciria mao meriganĩrwo na mariganĩrwo nĩ kamweke kao rĩu nyingĩenda kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ mahote andũ aitũ anini nĩ tũhote mũno kũgeria mũno gũthikĩrĩria akorwo nĩ show ta ici gũthikĩrĩria atongoria aitũ na atongoria aitũ na athuri arĩa me matũũra-inĩ ma kũrĩa gwitũ tondũ athuri nĩ manyitĩrĩire na nĩ makoragwo manyitĩrĩire handũ hanene mũno mangĩhota gũthikĩrĩrio na athuri nao mangĩona matirathikĩrĩrio nĩ andũ anini nĩ magaga kũheana ũhoro ũguo rĩ andũ aitũ anini rĩ nĩ mahote gũthikanĩrĩria na mathikĩrĩrie nginya atongoria makanitha mahote kũmenya atĩ bũrũri ũyũ witũ wĩna mĩnyaka mĩingĩ mũno akorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ nĩ ũkũmenya kũrĩa gwitũ Mathioya andũ marĩmaga kahũa na macani na iria indo icio rĩ nĩ indo cikoretwo ikĩrĩhwo ũru mũno andũ aitũ anini rĩ mangĩhota kũhũthĩra mathimũ mao rĩ bũrũri rĩu kana thĩ nĩ hingũkĩte tũhote gũ-connect ta rĩu ingĩkũhe example ĩmwe rĩ kũrĩa gwitũ Mathioya rĩ kwĩna arĩmi aingĩ mũno ta kũrĩa Kiruti factory nĩ ithuĩ tũrĩ macani marĩa mega mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana thĩinĩ wa thoko ya thĩ yothe Kenya nĩ ĩkoragwo na kahũa karĩa kega mũno twĩ macani marĩa mega mũno rĩu rĩ thĩna nĩguo ũratũma andũ mage kamweke ga kwarahũka tũkũhota kũnina thĩna atĩa nĩguo andũ aitũ mahote kũhũna na mahote kũmenya mĩaka ĩrĩa mĩandandũku nginya na makĩria ya thĩ rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ aya nini rĩ
nĩ tũhote kũgeria kũhũthĩra mitambo tũhote gwetha thoko akorwo nĩ ta mabũrũri ma China akorwo nĩ kũrĩa gwitũ tuona atĩ cooperatives iria irĩ kuo citiratũteithia rĩ andũ nĩ manyitane mahote kwendia macani mao matakũgerera cooperatives mahote kwendia kahũa kao na andũ arĩa makũhotithio ũhoro ũcio rĩ ithuĩ andũ yang rĩ no tũhote gũthiĩ Rũraya kana ona ndũrabatara gũthiĩ ũrabatara o thimũ ĩno uranyita twethe thoko tuhote kunyitithania ko ni matura akorwo tona njira ino ituire huthiragwo kana iria huthiragwo kuma hindi ya Kenyatta ri tondu taru reke ngwire anake tungihota kunyitana na kimatura tuhote gwetha thoko ya macani na kahua kuria gwitu mabũrũri ma nanja guti kilo ya macani ingiendio thwa ciringi 100 gutire kilo ya kahua ingiendio thwa ciringi 150 riu ri nyingenda ku changamoto kuri ithui andu yang ni tugerie kunyitana na thi niguo tuhote kwarani na tuhote gutariria aciari aitu ati kwina mweke uyu niguo mahote kuneana kanyamu kana makuhota kuneana tuhote go form association citu ile cikuhota gukorwo ikiendia ki macani maitu tukakugerera cooperatives cia tene koguo turario horo wigie riu ni twitikire tuthiite digital horo wa narogo kuu ni tumite ni tugurageria kuga niki kingituma mundu auge ni gucagura mbeu njithi handu ha gucagura andu aria makoretwo magicagurwo mahinda kwa mahinda nyambe ngureria mbere Kenya youth ni oingi muno na by the end of the day youth ni maroragwo muno nginya muci ni ukuona mwanake uria ukoragwo muci no uroraga mamu wao no ukutwira ng'ombe no gwika youth ni oingi muno na youth no mahuthikaga muno nginya hindi ya siasa so one oguo my brother uga youth ni kwenda one enyitane muno na kunyitana muno ri ni kwambia gucagura nginya mbeu njithi makambia gwicagura o ene niguo mahote ku grow tari ungirora doraga ministry nyingi kana ungirora ona counties nyingi magicagura atongoria youth macaguraga andu akuru me 45 plus 55 plus ukona youth ni tigagwo nja no hindi ya ukawetha kurari andu acio the andu maroraga mbere ni youth but by the end of the day maigira youth ikariganirwo macoka kuririka youth hindi yake ya ukagucagurana magatuma youth ithi ikarwe ithi igekete kurehe ngui na maundu matiganite na niguo youth inyitane ri magirirwo gukorwo na nikionaga ginya masako maingi ukoraga sako cia youth itirathie na mbere tondu ore rathie igithia na mbere ri siasa ikarehwo thiini no youth manginyitana mauge ni ihinda ritu mambie gucagura mbeu njithi maka make sure like oko ni tari utuge ni county imwe ta ya Naikuru makauga governor mathura mutumia senator mathure kijana ma MP matukanie mutukanio cio ri nukuhota kurehe nginya challenge tari ungiona tari ta county ya Naikuru Madam Susan Kika the other day arapushire agenda kurongererwo bia almost 100 million so ungikorwo na youth hau thini ni kuhota gutindika niguo bia ciki atia ciote gukinyira youth guku mahote kwaramia mihaka na mahote guteithania by the end of the day wona youth itu ri tari ungirora airitu ingi aitu they end up gutumwo kuduta Saudi Arabia kuruta mawira makaheo ta 20,000 where else twina facilities toguo my brother uga kwa gwina macani gwitu na Ikuru andu ni marimaga muno cash crop ni kurimagwo muno bebe na andu nginya mboco na noe kuguo andu manginyitana ni gukuhota kwarama na andu mahote na yuthi igie mawira ni hote ku grow Thagio nira kunegeta second 30 na nigetha ukorwo kianiria na andu akoria mathioya na Akenya ukimekio ukia muthia njuge nye Gacawa Buthia ni mwanake uciaritwo ni Lawrence Buthia wa Gacau agaciarwo ni Eunice wa Kiuru wa Buthia kuma kuria Kagio-ini Kiria-ini Murang'a County njuge Gacawa Buthia toria njugaga kaingi ni kimwana kana ni mwanake watongire ari kihi kia miaka 9 na atongire kuringana gwiciria ni ndataririe karugano kau hindi yengi ndari guku ngiuga uria ndonereirio ni guka witu ati guka witu agithie wira rucini ndikahika miaka 5 miaka 6 no nginya angiahingurire waleti nyone uria waleti yake ihurite mbeca na hindi mwene ndamuririe kiuria ngimuria we gukari mbeca ici ciothe urutaga ku guka witu anjirire mbeca icio
arutaga wira-ini nikio embeca riu nye muthenya umwe ri ni ndoire huma ngithie gucimba kuria kahwa-ini niguo ngiona kana ningugia riu ni kihi kia miaka 6 ndathie kurima ri hwa-ini ri riu ndirakirima ngione mbeca niguo riu mwiciririo ndireciria ngithie na ngirima kahwa-ini muno no ngarima ngona ndirona mbeca guka itu kahwa-ini ri ngikimwira atiri we guka ri unjiraga ati ndarima ninguona mbeca na nyi ndatinda kahwa-ini ngirima na ndinona mbeca riu kumania na hindi ndamwira uguo ri akimaka muno akirigwo kai mwanake ona tango muhenia guka itu akihe ciringi 100 riri ahe ciringi 100 igana riu rimwe ni ndambiriirie gutungata ni ndagurire mbuku na ngikinyia miaka 9 nyine ni ndendagia mbuku iria nyingi muno kuria kagio-ini kiria-ini nyine ni ndari kihi kiria gia supplier ga thungura itura riothe uguo riu nyingenda kuga atiriri meciria ma gutonga maingirire thiini wakwa ndikihikia miaka 9 riu ngenda kwira andu aitu atiriri na ngenda kwariria yuthi muno tondu ni nyendaga kuhinyiriria muno uhoro wa yuthi tondu ni nyonete anake aitu muno ni morite kuria Mount Kenya ni uhoro wa dawa kuhuthira dawa na bangi na ki ngenda kuhinyiriria njugi atiriri tugie meciria ma kuruta wira niguo tweherie desperation kana tweherie meciria ma kuona ta tutari na kuria turi riu ngenda kuga atiri ngeriria andu akuria gwitu mathio yari ni tunyitane na anake athuri na anake tunyitane tuhote guthondeka thoko citu na turangire indo citu tondu tari ngigweta hanini muno ri turiganitie na constituency itagwo Kangema ungithii urore barabara iria ciina rami Kangema ri ni barabara nyingi muno kilomita iria ciina rami Kangema ri ni nyingi muno ungihituka mwena uyu ungi ingire uthaya ri kwina barabara nyingi muno ciina rami ungithi mwena uyu ungi kwa mutongoria gwitwo muheshimiwa Ndindi Nyoro ri ekirite barabara nyingi muno guku gwitu ri mathio ya ri hena barabara yumite Murang'a guthie Kiria-ini barabara iyo ri ndungimenya kana ni barabara kana ni mugunda tondu marima maria me barabara iyo ri ona irimu marima maria mekuo ri no mahandwo irigu riu ngenda kuga atiriri iyo ni kionereria kia utongoria utari mukinyaniru na ni tugubatara utongoria uria ukuhota guthara miturire ya anake aitu uria ukuhota guthara minyaka tondu barabara icio ciikiritwo Kangema na ciikiritwo Thaya na ciikiritwo na iria irekirwo kiharo ni mwecimu Ndindi Nyoro ri uria thondekete nginya mama cukuru na matairo ri maundu macio marenda kuonania utongoria mwega uria ukoretwo Kangema gukira mathio ya ri nikuo kundu kuria kwina tubarabara turia tunini muno tutari narami kana nikuo kundu kuria number 2 nikuo constituency iria onetari nginya thibitari nene niyo constituency iria uhoro wa mai uturago henago na ni mahitia manene muno makoretwo bururi uyu ukaiguaga mundu akiita atianga akaita wa mai ukaiguaga mundu akiita wa iria ukaigua na mundu uyu ri ona ndari kindu giake ari ambiriria gikonainie na iria ndari kindu giake ona kimwe ari ambiriria gikonainie na mai na akahota kugia ikanua gakuhota kwinyitithanagia ukaigua mundu akiita atianga wa matangi na ndari ona kabuni ati makabuni maria me bururi uyu mothe hakuhe mothe manyititwo ni uhindi na ithu tugacoka ukaga guku gutariria mundu eitithanagia na kindu uhoro ucio ri niguo tuteithike bwana Kihumo bururi uyu witu niguo tuteithike no nginya uhoro wa itheru wa mbeu igwothe aya ni uguo reke ukinye hau nigetha nigugwita mahinda mangi nigetha tukiria mbere kwa nigetha gikuhenda gika imworo na nigetha gitugire uhoro ni ngirikiriria nyambe njokie ngatho ni andu a Naikuru ni kuhe kamweke ga kurugama ndenda kurugama ta senator wa Naikuru. I want to be the youngest politician na ndenda kurugama niguo nugame na youth ya Naikuru na youth ya Kenya othe ndimonie uria twagirirwo kurugama ndamethie rita ritu tigũikia mahiga tũgũikia Kelvin thiini ni ndireikio riu gutiri guikia mahiga no ndireikio tondu ndĩrenda agenda ĩrĩa ndĩnayo ndĩrenda kũrora youth ya Kenya ĩkĩgrow na nĩkĩona itanarũgama gĩtĩ kĩa andũ manja nũgame MCA MP ndĩuga aca ndĩrenda gũthiĩ harĩa Senate nĩguo mbia iria iroka no MP is a national government so Senate a county government nĩguo hote gũtindĩka county government mbia iria ciĩkũrĩa county ngahakikisha nĩ iraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire na ngahakikisha youth itũ ndĩrahũthĩka kurira uria ikaga atia andu mahuthagira youth ndenda kurehe a new change kuonia andu atiriri ati ona youth itu ri no ihote ati ona ithuiri twina no tuhote kurehe maendeleo na gucenjia niguo twike atia to grow twi hamwe tondu ngirora ma county maingi the reason county nyingi itara grow ni uria mekite atia ithurano ciao na ngira andu a Naikuru matikarore ciama ni iteithagia no by the end of the day marore mundu uria maracagura na kiria aramarehera
no anyita tondu tunginyitana twi hamwe ntukota guteithia na uria ndakwira hau mbere ati yuthi niyo nyingi muno Kenya na yuthi niyo tegemeagirwo muno ona muthea waku akura we no umuroraga mamu wanyu no uroraga ng'ombe cianyu ciaga iria we no ciaga nyeki we no gutwira kuguo no mwaka twirore na twambie na ithui tutanaingirira ki andu aria angi aya thegio muno makiria na nituguthii na mbere na gukiania na ngumwita mahinda mangi nigetha tuthii na mbere na gugitereta na nigetha tugithi na mbere na gugiciria horo igi matua maria tugutua tuthii na mbere na gwitongoria kana gukorwo tukigaithia andu aitu mwena uria kana kiria magiru korwo makirora thegio muno makiria tondu anginya wiroreri waku na gukorwo githii na mbere na kunyitana na ithio muthenya wa umuthe no tukorwo tugikinyia muthia ndereti nonsizi ngoroge munengereria mwaro na njira umuthi no tukuria muthi ni rero tutari unyuma hatha ithano nuthuire kindu gia kuruma no aguka na mbeca 150 the diti njoru no muoyo ciaremirwo ni kugura hare mpesa pay bill number utengere na ihenya muno makiria getho korwo kigeria munyaka waku thimo-ini yaku mpesa pay bill number wikire namba ya 7716393 7716393 account ni murege kigo pato tumigana rimwe nego kuna 150 pay bill number 7716393 account ni pato tume igana rimwe wihotanire 150 ndeto ciana kinya hau twabe tumurike mathuguri kana ucenjania wa mbeca thutha ucio tukorwo tukinyitania na nonsizi nigetha atutiririe thiini wa ikereka riu ringi ngatho cia mwanya. Thank you.